maria tukuhaririirie inoro miaraho. Igoti nene kurega kugiria gwikio ngono kwa gavana wa Bomet Hilary Balchok. Kiama kia DCP gutetia thirikari na borithi ni kuthiranya na kikwagagia kambeni cia mwena wa mbere ya rugongo. Ofithomo wa borithi wa Kenya uracokagia thayu bururi-ini wa Haiti gukwira mutino-ini wa barabara. Na ministry ya githomo kuhinga thukuru umwe Narok kurumirira kuragwo kwa murutwo umwe. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithu umuthi ari tariki mweri wa kenda mwaka wa 2025 twa kunyita ugeni mohoro-ini ma inoro miaraho o haria hothe ungikorori na ngikunyita ugeni mohoro-ini maitu ni njitao Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu tukwanjiriria kuria magoti ni kuria igoti nene niritianirie ihoya ria gavana wa Bomet Hilary Balchok uria koretwo igoti-ini akihoya riathani ndagaikio ngono ni honge cia kurana ungumania guku bururi-ini. Balchok ni umwe gatagati ka atongoria aria magutanyitwo gwikinya wabici-ini cia komishoni ya kurana ungumania EACC umuthi na ni thutha wake nange kuheo thamaji kurumira watho wa munene wa thitango cia muingi kuga mahinguriro thitango. Gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati uria nake warutirwo thamaji ni ekinyitie wabici-ini cia EACC kuria arahungwo mahuri. Rekere tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui na njira ya imwe kwa imwe ari ku wabici-ini cia EACC atutaririe ni mariku marathie na mbere. Njenga ngikoro nuranjigwa mwaroni waku tutaririe uria mihango ya kuhunga magavana ya irathie na mbere. Gatho muno makiria Kate Muthoni na ndirakwamukira na njira igwete twi guku wabici cia EACC na twatinda guku kuma kiroko kia umuthi na kiria gikorirwo gigithie na mbere ni ati uria wari governor wa Bungoma ni akorirwo agiuka guku kiroko kia umuthi na kiria githire na mbere ni ati thutha wake gukorwo akiingira ni makorirwo magikianjia mihango ya gukorwo makimuhunga mahuri na kuma kiroko kiria giatinda gigithie na mbere ni mihango ya gukigeria gukirora fairo iria agikoretwo agikirehe guku thutha wa gukorwo akigwetanio na ciiko cia ungumania na tutire turona kiuma kuma hindi yo mukuringana na EACC marakoretwo mauga marikia gukorwo kana arikia gukorwo agikinyia guku kiria giguthie na mbere ni gukorwo agitwarwo guo kuri uguo igoti-ini undu uria twetereire tuone uria maundu megugithie na mbere makiyumiragia no thutha wa uhoro ucio gukorwo ugikihanika uguo governor wa Bomet nake ona marua maya metitio niguo akiurio akorwo agikinyia guku amba gutengera igoti-ini na gukorwo akiuria igoti rimwitikirie kana rirute watho ndagakorwo akinyitwo na oho ndagakorwo akinyitwo na njira yothe ambe etikirio agikorwo agithie na mbere na maundu maya maundu make kana mihango yake yao muthenya kuri uguo county ya Bomet no igoti ria Milimani kurigana na riboti ria yakorwo gitukinyira ihinda ritanyihire ithaa rimwe uguo ni riakorwo rikikirega ihoya riu na agikorwo akirwo agitikirio Thegio Njenga na mwiroreri ntoguthii na mbere kurumirira riboti ona kwaraniria na Njenga niguo tukimenya uria maundu marathii na mbere ku wabici-ini cia EACC no tugithi na mbere kumurika mohoro mangi gikundi kia atongoria a kanitha kuma gitaru kia Rift Valley ni mamenereire ciiko cia ungumania iria ikoretwo kuo makiuga muingi ni wagirire kunyita barubara ya kuukia mutugo ucio makaria mari mwena wa Eldoret matongoretio ni muthikafu wa Catholic Dominic Kimegech ni moretie thirikari erute
wira wa ciiko hari kuukia ungumania handu ha miario tu. Maugite ungumania ni ukoretwo uri muhinga munene hari uthii wa na mbere guku bururi-ini. Kwanza kama kanisa hatuungi mambo ya ufisadi. Hatuungi. Kwa hivyo kama kanisa, kwa sababu ni chanzo yake natoka kwa Biblia. Tufanya haki, tutenda haki kwa watu wote. Na kama rais ametoa mawazo yake kulingana na mawazo ya Kikatoliki, bila shaka tutamuunga kwa sababu anazungumza mambo ambayo pia tunazungumzia. Nani sasa atakuwa atasaidia watu wetu ikiwa sasa imeanzia hawa ambao tulikuwa tunafikiria tuliwachagua ili waweze kusaidia nchi yetu, kubuni sheria ambazo zitasaidia nchi yetu iweze kweli kuwa nchi ambayo zote tutakuwa tunajivunia. So tunaona kweli hali hiyo imefika kiwango ambacho sisi kama wana Kenya lazima kila mmoja wetu tujiulize tufanye nini sasa, na ni njia gani ambayo tunaweza kumaliza mambo ya ufisadi. Na tukiumaja wa bururi o hanini tu, afitha umwe wa borithi wa Kenya ni akwite ari bururi-ini wa Haiti kurumirira mutino wa farafara. Afitha uyu ni umwe wa afitha a Kenya aria makoretwo bururi-ini wa Haiti mihango-ini ya gucokia thayo bururi-ini ucio. Ndumiriri irerekereirio ni ruhonge rwa borithi yugite hindi ya mutino uyu raia eri a bururi wa Haiti ni marakuire nao maafitha angi 8 maratigwo na nguraro, 3 magitigwo mari hatikaini. Family ya afitha uyu ni rikitie kumenyithio na mwiri wake ni utanyitwo gukorwo ugirehwo guku bururi-ini. Tukimareka mohoro oku maja wa bururi nao andu makiria ma andu 600 ni makwite na ngiri 1,500 makagurara bururi-ini wa Afghanistan kumana na githingithia kiria kihanikite utuko wa gukia umuthi. Githingithia kiu kihanikite kilomita 119 kuma mucii munene wa bururi ucio Kabul. Githingithia giki kihanikite andu aingi maritoro undu uria ucungireire aingi ao mathikanio ni nyumba thutha wa cio kumomoka. Mihango ya gwithana na aria mathikanite na matigari ma nyumba na kumburia miri ya aria makwite ni rathie na mbere riri tirita ria mbere kuri na githingithia bururi-ini ucio, amu andu 1,000 ni makuire mwaka-ini wa 2022 thutha wa githingithia kingi kuhanika. Na tugicokereria guku bururi-ini mihango ya kuoya arutwo a mbere university-ini mweru wa Nyandarua ni ndi irathie na mbere thukuru-ini ucio uri mwena wa Gatimu thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyandarua. Kwanjiririo kwa university ino ni undu ukoretwo wetereirwo na nyota munene ni aikari na atongoria a mwena ucio, na riu ni undu uria ukurehe kiroto kia andu aingi. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ni ekinyitie mwena ucio, na reke riu tunyitanire nake atutaririe uria mihango ya kuhingura university ino irathie na mbere. Thengi muno ni ndakwamukira wega ndi guku thiini wa thukuru wa kana university ni mweru wa Nyandarua. Guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljorok ward ni ya Gatimu, na otorio rakiona mweno ni kana ni hindi mihango ya kwamukira arutwo eru thiini wa university no uragithie na mbere. Ndona makiamukirwo kuma horo eri haha, na andu ingi ni marikitie gwikinyia, na tukiri na twakihunga hungura matura guku thiini twagicemania na aciari magitwire hihi maraigua ati gukorwo maria mbere gukorwo makiamukirwo thiini wa university no hihi marako guthomera kothi iriku makiri ha magitutaririe hihi gunyitio ugeni guku ni kwa Inooro TV. Hihi no gutkiambia na marito maku na kuria kiumite? Marito njitagwo Samuel Ng'ang'a, marito makwa njitagwo Samuel Ng'ang'a kuma Naivasha. Guku tukire kurehe murutwo wakwa kana mwana wakwa agithomera Bachelor of Education guku Nyandarua University, na tukenete muno turugukora ati ni tuko tukirehe arutwo a mbere ku itura riri. Uguo ni turahope ati ciana ici ni igakorwo na history thiini wa Nyandarua County,
na tugacokeria ngatho muno mweshimwa kana aria manyitiriire gukorwo guku gwikia no kuri ucio tukepu cukuru no gutuma nginya itura riri andamuke na njira igukorwo ya magegania muno in history gwiciria ni university ya mbere thiini wa Nyandarua. Hihi mwamukire na njira hana atia? Twamukirwo wega muno o tukigira gate-ini kuma aria megutwamukagera haria aria mararangira gate-ini kuma ha reception guothe na guku thiini no turona ati turatungatwo wega muno na njira gitio muno na tugacokia ngatho muno. Hihi mwanake waku haha no uge kaundu kamwe hindi kiwi akuhiriria haha ugitwire no bia na marito maku gitwire woka guthomera kothi guku na hihi kiroto giaku ni kiriku? Amaretwo ni Dennis Kinothia murutwo rathomagira Maragi St Vincent Maragi Secondary School Muranga na kenjuge skuru ino ndamionire uguo tu ngina ngihuria ite kumenya kana ni ngoka no ndirakenera Ngai to muthenya wa mothe ndi guku na ndirona ni skuru mwega na ndirona guku nituguthoma wega. Hihi ukite guthomera kothi iriku guku? Yugite guthomera warimu muno kothi ya Githweri na history. Na kwa kahinda gakora igwate nini no njuge ndi mukenu to gukinya haha ri ni gikeno kinene muno. Thengi muno ucio ni umwe wa arutwo aria magirikitie gwikinya guku na tukiri hana CC wa githomo kaunti ino ya Nyandarua ni agirikitie onake gwikinya kurora mihango uria iragithie na mbere hihi kare gukinyitogeri guku kwa Inooro TV ino turari niki kirathie na mbere kwa ihinda riri. Thank you. Hamaritwo njitagwo Agnes Wanjuje na ni ndugamiriire ruhonge rwa githomo thiini wa kaunti ya Nyandarua thirikari-ini ya Governor Badilisha. Umuthi ni muthenya munene thiini wa Nyandarua, muthenya uria university ya mbere thiini wa Nyandarua University College ira receive the first batch of students. Kiguo muthi ni muthenya wa kwamukira arutwo na arutwo ni mokite mari akenu na njira nene na ithuĩ ta aikari a Nyandarua ni turakenerera ndeto ĩyo na tugacokeria thirikari nene tugacokeria governor witu ngatho ni tondu unyitanĩri mwega muno na thirikari nene na kuhota gukinyia university no haha. Uyu ni uhoro ukoretwo wetereirwo na nyota munene muno. Hihi murigwa ati gukorwo riu ni yambiririe? Turaigua tukenete muno. It is a dream come true. Kuri aikari a Nyandarua ni makenete muno. Ungiariria community around ni makenete muno, ni maramukira arutwo ona amwe makamarehe guku uguo through na nduthi makamakinyia ha guku uguo cukuru-ini na ni turaigua tukenete muno ta aikari a Nyandarua ta aruti a wira a Nyandarua na ni muthenya wa gikeno muno. Thengi muno ni muthenya wa gikeno kuringana ugo CC wa githomo wa guku kaunti-ini ya Nyandarua agitariria ni tugucerete kuria arutwo mari gukorwo magithomera ona kuria mari komaga na kuringana na urugamiriri wa university ino ni ati maundu mothe ni marire wega kana mibango yothe ni miarire wega na ino no tafaria tugukorwo tugithi na mbere kuhaririria ni tugukorwo tukimenyithia mwiroreri witu wa Inooro TV kuringa uria maundu maragikeire thiini wa tafaria kana thiini wa mohoro maria maitu megukorwo makirumira na hau thutha na kuma guku university ni mweru wa Nyandarua guku ni kaunti-ini ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi ni riboti yo. Tugitigana icio cia githomo tumurika ciĩgie uteti kuria atongoria kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi Gachagua ni mamenereirie mutugo wa Nyanake kwiyumiria na gucungiriria ngui o hamwe na guthararia mishemanio yao. Atongoria maugite riri merekeire kiara kiao kuri maabitha a thirikari na ateti a mwena wa thirikari makiuga nio marabanga Nyanake ici na makiria riri kambini cia ithurano nini inyitite thinga. Wangari Maria wa Muigana nyo ina riboti ino makiria. Ni mucemanio wa kiuteti ugitongorio ni mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji wa kuhurira ndebe kiama kia DCP itura-ini ria Kirie mbere ya Rugongo. Mucemanio urambitio wega na nyimbo na muthunguthu. No hindi ria atongoria marambiriirie kwariria muingi nirio kurerikana kuraubuthukire Nyanake cia ngui na cirambia kuhuyukira ateti aya. Na hau bukirira iromba na ndagika itari cihi karatuika kahinda ga kaguru ndeithia. Ateti aya aria ni aruna a hakuhi a uria wari munini wa President Rigathi Gachagua maracungiriirio gwithara na maracokire kwariria muingi thoko-ini ya Kabugua ka nyama.
Mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene, akĩũria ateti maheane mweke mategũthoganĩra mĩcemanio. Sasa wewe unaleta goons kwa mkutano ambayo iko na kina mama, mkutano ambayo iko na wazee. Semeni shetani ashindwe. Mũkũnji akiuga tharĩkĩra ici nĩ wĩira mũiganu wa atĩ ateti arĩa marang'ethanĩra na mũhũranĩri wa kĩama kĩa DCP nĩ marĩkĩtie kũingĩria heho. Huwezi anza siasa alafu uanze na vita na ushinde. Wewe kama unapanga goons inamaanisha ushaanguka chini. Kwa hivyo wewe Kivuli, sababu sasa wale watu wanapinga kuja kuharibu mkutano kama hii. Akabotilia mshirika na mweka bikira hiyo sera siakwa. Wako ndio mara hiyo bikira yangu mweka muziko. Bila mwana kama sio. Naribu na mama ndio atuike ndani teraambe ke mshemanyo wako ndio utakubanda kayaki au kere. Aka ndio jana vitanyirana hiyo yote na mama. Wanaikiza baridi hawajaikiza baridi. I want to condemn siasa ya fujo. Nundo koria kirie na tika muthuri omwe amamite baunde bau kibaro ritwauma. Dise kani kwa lingwa nethiga kana kwa thiatia. Shetani afanya nini? Mundu etana mucemanio enda upeane sera yako. Kambeni cia gwetha mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbeere North nĩ cihũrĩtwo cabi, cikioneka tarĩ cio cigũkorwo arĩ ratiri ya gũthima na hinya gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Thegio Wangari nĩ riboti ĩyo. Nao mbeũ njĩthĩ kuma Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa Nyota ũrĩa thirikari nene yambĩkĩte ũnyitanĩri-inĩ na bengi nene ya thĩ. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya njera Salome Biako nĩ ahũrire mũbango ũyũ ndebe arĩ mwena wa Gatito Gatũndũ ya mũhuro, akiuga nĩ mũbango ũtanyĩtwo kũhũra mbeũ njĩthĩ kĩwonjoria. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩno. Akiaria hida igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic wa Gatito Gatũndũ ya mũhuro, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Ndagĩtarĩ Salome Biako augĩte ayuthi kuma Kiambu nĩ matigĩtwo na thutha makĩria harĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari wa Nyota. Na program thirikari ĩranjĩrĩirie ĩtagwo Nyota, andũ a mbeũ njĩthĩ magatrainwo makaheo skills nĩgetha makahota kwĩyandĩka kana makahota gũthiĩ kwandĩkwo kũndũ kũngĩ. Nĩ insist tũtigatigwo na thutha. Ũngĩrora kũrĩa kũngĩ bũrũri mũgima hanini ithuĩ nĩ tũratigwo na thutha. Ona ta ĩyo SHA registration Kiambu nĩ tũtigĩtwo na thutha. We are in number 20 something na nĩ ithuĩ aingĩ mũno. Nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo kũhe mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩa kwanjia biacara ona kana kwarahũra biacara ciao kwa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na bengi nene ya thĩ. After Nairobi, we are the ones who give the largest amount of taxpayer to the exchequer. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kujika kamua ona ithuĩ tũthiĩ tũkorwo tũrĩ namba ĩmwe in SHA registration, in registration for Nyota, in registration for affordable housing, mawĩra marĩa mekuo, in registration ya mawĩra maya ma naja, tondũ we have done a lot of bilateral agreements, a number of bilateral agreements. It is good andũ aitũ makĩ-benefit na kwĩyandĩkithia. Mbeũ njĩthĩ kuma Gatito makiuga atĩ no mende gũthomithio na njĩra ndikĩru makĩria igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ĩno, amu aingĩ ao matirĩ marataũkĩrwo nĩ ũrĩa ĩrathiĩ. Ingiuga ũhoro wĩgiĩ Nyota, thirikari no ĩgerie gũtwĩkĩra maũndũ matiganĩte ta ma gũtũhe mawĩra ona kuma nja ya bũrũri ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Tũraigua PS akiuga ũhoro wa program ya Nyota, no twende kũmenya ũhoro wayo makĩria tondũ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũrahĩtũkĩrwo nĩ maũndũ ona tũiguire ũmũthĩ no nĩ tũmĩũĩ no nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wayo mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatito Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Thegi werwa Mwangi ni ripoti tukimureka ciĩgiĩ ũrĩmi mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ Patrick Kilemi augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango ya gũtigĩra wendia wa mĩraa nĩ watabanio kũhĩtũkĩra Thothaitĩ. Akĩaria nĩ mwena wa Mombasa hĩndĩ ya kũrugũria bathi ya ũkui wa mĩraa kuma kaunti ya Meru. Kilemi augĩte ministry yake nĩ yambĩkĩte mĩario na anyiti itemi matiganĩte thũgũrĩ-inĩ ya mĩraa nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũici wa mũmera ũcio na gũkũrana ngari iria ikuaga mĩraa guothe bũrũri-inĩ. Na atongoria kuma kaunti ya Meru nĩ morĩtie thirikari ĩhũre njeki ũrĩmi na wonjoria wa mĩraa gũkũ bũrũri-inĩ. Weka vidole mbili ya Mombasa. Kwa hivyo sasa ni wakati and then people living and working in the coast should ever stand alone. Kwa hii maisha na safari tuko nayo mpaka tushikane mkono na watu wengine. Meru peke yake hawezi, si ndio? Meru ataweza peke yake? Si hapa tuko na watu wengine. Na mpaka tushikane mkono na wao ndio tuweze kuendelea vizuri pamoja. Siasa ya ukabila tutaki. Siasa ya Mount Kenya tutaki. Siasa ya Thore tutaki. Siasa ya Ngage tutaki. Siasa ya Nyambene tutaki. Sisi tunataka siasa ambaye hauna ukabila wowote. Na Kilemi sisi tukiwa hapa tukutuma kwamba nenda tuangalie hiyo laini leso ya miraa iende straight. Ya kwamba sababu kwa cooperative Mayanchai imechafuliwa. Mayanchai kutoka Meru, katikati ya Meru na Mombasa lori imepotea. Hakuna mtu wa kuongea. Nataka tupangane na hao watu to form we control the supply side of miraa through cooperatives. Ndio tuwe tunajua kama miraa ni mingi tunapunguza product so that because we have no control of demand. Hatuna control ya wale wananunua lakini tuko na control ya supply. Sasa ninataka kuonyesha kwa sababu mimi nilikuwa kwa mafuta najua vile inapangwa, nataka kuwapanga through cooperatives to control supply. Tuwe tunajua hii miraa inatoka production ni gapi. Kwa sababu there's no point of everybody is harvesting miraa na hakuna soko, inakuwa ni buyers market. Tunataka iwe sellers market. Hiyo maneno dhaitumu wewe kwa sababu unajua mambo miraa tunapangana na hawa. Tunamewaita for a meeting in the course of the other week. Tumekutana wote tumeongea na nimewaambia na wameelewa the concept of controlling what you have. Na tũgĩthiĩ na mbere tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo waki-inĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa mũmbunge Njoroge Kururia kuga waki ũcio ndũkũrũgamaga watĩra amu nĩarĩkĩtie kuona marũa ma kũiyũkia mũgũnda wa thukuru wa St Francis kuma kũrĩ kanitha wa Catholic Diocese ya Nairobi. Kururia erĩte aciari na ciana magĩe na ũnyitanĩri harĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo wa gũthamĩria ciana mathukuru-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria. Wa Catholic wa Archdiocese ya Nairobi rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheana mũgũnda wa thukuru wa mũthingi wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo ũrĩa ũrendagwo kwa thukuru wa kothi cia moko na ũrĩa ũtumũrĩte ndũgamano ica ikuhĩ. Mũmbunge Njoroge Kururia kiuga atĩ waki wa thukuru ũyũ ũkanjia Januari ya mwaka ũkĩte. Twĩna primary njiganu gũkũ na njokerie Archdiocese of Nairobi Catholic Church na mũno Archbishop His Grace Bishop Anyoro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mũgũnda na agĩtĩkĩra tutukanie thukuru icio tondũ mũgũnda nĩ wake na nĩ aretĩkĩrire twĩna marũa mothe, twĩna marũa ma thirikari kwena andũ marauga gũtina public participation to nginya ĩkwo kwĩ mũndũ o mũndũ tũtingĩtwara public participation nĩ mũciĩ kwa mũndũ nĩ twĩke kũrĩa thukuru-inĩ na ĩno twĩka mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ nĩ Mang'u na andũ arĩa megũthiĩ gũthoma mauma haha na nĩ marenda college. Gũkĩrĩ ũguo augĩte nĩ atabanĩtie gĩikaro gĩa kerĩ gĩa kũngania mawoni ma aikari a Mang'u kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa kana ga kiumia gĩkĩ wa aciari a thukuru ũcio makĩregana na kũninwo gwa thukuru wao. Nĩ mwetĩkĩra agĩthagatha gwĩkoretwo gũkũ Mang'u ya kuga atĩ andũ kana mekwenda technical college kana matikwenda ũmũthĩ nĩ ndeka public participation na ndĩna andũ makĩria ma 1,000 gũkũ na andũ nĩ mauga Gatũndũ North nĩ kwenda technical college. Ndamwĩra twĩna mũgũnda wa kũrĩa Matara, wa Ngorongo, wa Gakoe na wa Mang'u na andũ othe nĩ metĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ technical college yakwo gũkũ Mang'u. Aciari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ wendi wao nĩ kũgĩa na thukuru wa kothi cia moko Gatũndũ ya rũgongo amu makoretwo magĩtwara ciana ciao kũraihu na oho makiuga atĩ nĩ gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩu. Na kĩrĩa ingĩhoya andũ a Gatũndũ North mũno siasa itigatukanio na development.
tuka development reke andu ma appreciate tuka siasa wapige siasa na itigatukanio cieri tondu ciatukanio cieri tutire undu ona umwe tungiona nyamu ino ni kurehe mawira thiini wa itura ritu ni kurehe nginya uhoro wa hostels mundu ne gugato nyumba na tuone arutwo meguikara tondu ringi cia ko cukuru ciaga kuigana uguo economy ya gatundu north ni gukura na gukura yambirie na ward ya Mang'u no na ni gututeithia tondu ciana citu irathia ma kuria Thika kana aria angi magathie Murang'a na tutire na mbia icio ni tungenda tuteithiririo na njira iyo. Aciari kuma Mang'u maugite na kayo kamwe riu ni makwenda waki wa thukuru uyu wa kothi cia moko ukorwo gitwarithio na mbere amuri kurehe uguni munene thiini wa itura riri. Ngirifoto Inoro TV kuma Mang'u gatundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thegi Weru ni riboti iyo. Tugicoka makinya manini na thutha riboti iria Njenga wa Wambui ararumanira nayo igoti nene niriteanirie ihoya ria Gavana wa Bomet Hilary Balchok uria ukoretwo igoti-ini akihoya riathani ndagaikio ngono ni honge cia kurana ungumania guku bururi-ini. Balchok ni umwe gatagati ka atongoria aria magutanyitwo gwikinya wabici-ini cia commission ya kurana ungumania EACC umuthi thutha wake nange kurutirwo thamaji kurumira watho wa munene wa thitango cia muingi wa kuga mathitango reke tuthikiriria maria marathi na mbere mwena ucio. He died 3 years ago. He died 3 years ago. So you are wondering, if you want to ask yourself why this the prosecution is not politically instigated. Why would an institution that is funded by the taxpayer, an institution which has more than 1,000 officers, investigators who are experienced, why is it that they can't find out a very simple fact that one of the persons that they want charged died 3 years ago? So it can tell you that these people are so fixated to charge the former governor Wangamati in court to the extent that they forget the basic and most embarrassing facts. And that, I can tell you, it damages the profile of the institution. Really, EACC CEO, please don't allow yourself to be used by politicians to damage the profile of a credible institution which Kenyans want it to work for them. That's the message which you want to put to the office of the EACC CEO. And then there's one of the accused persons here is disabled and seriously sick. One of the accused persons is disabled and seriously sick. He has high blood pressure. He's been kept here for more than now 6 hours without medical attention, without knowing whether he is going to be allowed to access his medication, without being told the way forward. So what is it that they want? We are telling them, just take, if you want to persecute Wetangula, fine, you can persecute him. Why can't you just take this man to court? He's on a wheelchair. He's just inside here now as we speak. They are doing nothing about his fate. So it can tell you that on the totality of the facts in this matter, we have a problem. We have a major problem concerning use of EACC to persecute individuals. Okay, what's the link to the deceased? Mweroreri nitogothie na mbere guthikiriria maria mareyumiria kuu wabici-ini cia EACC kana ruhonge rwa kurana ungumania niguo tukumenyithie uria maundu macio marathie na mbere kwigariura no ihinda-ini riri tukwamba kumuka o hanini tu ni turacokereria tuthie na mbere na mohoro. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muthenya wa gatatu tariki 3 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni George Fudi CEO Fahari Anchors Management directini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nenda konyine na chajamboke Madhani harere ilikerugo Neja urete nguwa yake Akauga nguwa ya gekeno Neja urete nguwa yake Akauga nguwa ya gekeno Ndohori waradhemo Egwatira skiza Odiaru Bororo ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa iliothe. Kama mera geka nini niguo tuhuraga the strong insecticide ka kuninukia tuta afterita. Yes. Yajia gwikira matunda tugathi tukiriducaga wajia ku harvest gutire kuhura no folia turikiraga mumero gwakwa wi muthaka uguo urimi ndungirara utarite niguo ndungiaga kindu muguko na kwirutania kuria ukwirutaniria nikuo ukandita maini rucio rwaku. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inoro miaraho na tukara kuria kaunti-ini ya Narok. Maabitha a githomo kaunti-ini iyo ni mahingite thukuru wa muthingi wa secondary wa Seventh Day Adventist kurumirira murutwo umwe wa thukuru ucio kuonekana oragitwo na njira ya magigi. Ni giko giatumire aciari mari na marakara kuhithukira thukuru uyu na gucina nyumba imwe ya gukomwo ni arutwo na borithi ni mambiririe uthuthuria wa giko giki. Na kida leo asubuhi napata mtoto kuliwa gani ya choo na chino kaa kuku nikuuliza dana usiku kuamkia leo kukulize hii shule ni bodi mani ya tondo bod dom ni akana kaaje gukorwo cukuru ino ihige
tondu kiria turabatara ni haki ya mwana ucio tondu ndirona uria mwana ucio angikorwo akwirire kioro agacoka agatuika ni egutie aigwo nyumba. Ni ndirahoya thirikari itongoretio ni mutongoria wa bururi tuongererie gucenjerio cukuru ino ihingwo kindu kia mbere, kindu gia keri, haki ya mwana ucio ndikorire o uguo. Tunaona hali ya hii shule kweli sio nzuri. Tukiangalia kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Na tumeshangaa usiku mzima kuna kitu tumesikia wala ndulu ama nini. Tumepatwa na hofu, tumepigwa na butua ya kwamba mtoto anaweza chinjwa kama mnyama. Tuko na hofu kama wazazi. Na tunaongelesha nchi nzima, tuko tayari Narok kushikana, tuwe sisi wenyewe ndio tutakuwa tunalinda. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here. Na arutwo aria marahumbo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao ma degree nĩ moretio mahĩmbirie kothi cia moko nĩguo makahota kwĩyandĩka mawĩra na kũhũrana thĩna wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũgũmĩire namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Moses Ngige nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. O mwaka makiri ma arutwo makoretwo makĩhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao thĩinĩ wa mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ, no aingĩ ao macokaga gũthĩnĩka magĩetha mawĩra kumana na gũkundera kwa mĩaka ĩno. Rĩu arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ cia digiri makĩũrio gwĩthayaga na kothi nini cia moko na nĩgetha makahota kwĩyandĩka mawĩra wona marĩkia mathomo mao handũ ha kwĩhoka o kwandĩkwo. Students arĩa mararĩkia degrees na no ndĩma challenge ndĩmere gũthoma degree na kwĩgwatĩra certificate ya degree ti njiganu. Thĩinĩ wa maica nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno mũndũ akoragwo akĩbatara gwĩka, na nĩ wega ona arĩa marĩkĩtie maũndũ ma degrees mĩeke ĩno yoka ya short courses ona ũmetĩkĩre ku-enroll nĩguo mũndũ ahote kũgĩa na skills iria cingĩmũteithia ahote gũsurvive. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 250 arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi citiganĩte ta cia kũruga, gũtambia thitima na maĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ thukuru-inĩ wa Heroes Thika. Kĩratũmire nyende gũcoka thukuru nĩ kuona mawĩra nĩ magire mũno na ngona gĩthomo nokĩo kĩngĩteithia mũndũ. No hote gũthiĩ wĩra, nyone wĩra, no hote kũruga keki, nyone mbeca, no hote gũthiĩ ũhiki-inĩ na nduge pilau, na no hote kũiga wĩra wakwa wa hoteli. Ngwĩkaga hospitality na ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ rĩu nĩ ngũhota gũthiĩ kũruga mandathi makwa nyendie harĩa bara, nĩ ngũhota kũruga chapo ciakwa nyendie harĩa bara, ona itũũra-inĩ gwĩna kabathide nĩ ngũhota kũruga keki. Tunaweza kufanya this kind of courses zinaweza ni skills, ni kazi ya mikono yenye ukikaa equipped, you are good to go. You can be able to even to employ yourself. Si lazima ungoje ukuje kuajiriwa. Mathomo ma arutwo aya mararũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma Juja NG-CDF. Mũmbunge George Koimburi akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhũra njeki aikaria Juja arĩa marabatara gwĩthaya na kothi cia moko. Nĩ ndambĩrĩria kũrecruit andũ angĩ 250 arĩa megũkorwo makĩingĩra mĩeri ĩrĩ tũrorete nĩgetha mahote kwambĩrĩria kothi ici, matige gũikara mũciĩ. Ũguo tũgakĩra aciari othe na ciana ciothe ciĩ mũciĩ itarĩ ũndũ ireka metĩkĩre kwĩjiunga na kothi ici cia moko nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Our technical colleges nĩ twĩharĩirie tondũ wa mbere ciana ici cikiuma nĩ tũrakorwo tũcihete skills iria ciagĩrĩire, na skills ici no cihote thirikari ĩngĩhota gũkinyĩra arutwo aya nĩ makũhota kũingĩra programu-inĩ iria nyingĩ thirikari ĩrĩ nacio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegi Moses Ngige nĩ riboti ĩyo. Tũrĩa icio ciĩgiĩ mathomo thukuru wa secondary wa airĩtu wa Masai Girls nĩ ũgunĩkĩte na tabarĩra ya makĩria ma milioni 100 kuma kũrĩ mwonjoria Professor Frank Sternberg wa kuma bũrũri wa Germany, kũrĩa tabarĩra ĩno ĩgũteithia gũthara ciana cia airĩtu kuma mwena ũcio. Tabarĩra ĩno ya nyũmba ya gũkomwo ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria airĩtu aya kwaga kũinũka mĩciĩ-inĩ kwao, kuona makoragwo mang'etheirwo nĩ ciĩko cia ũruithia wa airĩtu o hamwe na kũhikithio kĩa hinya. Wanyoike wa Mbogwa nĩ ũratarĩria.
Nĩ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩno ya gũkoma ya airĩtu cukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Masai, kaunti-inĩ ya Narok. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba ĩno na ĩrĩa ĩgũikara airĩtu 1000, Frankston Jean Badge ũrĩa ũmĩakĩte augĩte nĩ gũteithia arutwo makaigua ta marĩ o mũciĩ kwao. The school is now getting in a much better position than some years ago. Of course, it's a national school, which is very important. You can really start your career here now. You got all the setup you need to be successful in life, because all of you, all the, I don't know, 1,500 girls around here, you are all the backbone of the future society. Nĩ atũgĩirie thukuru ũyũ wa Masai Girls nĩ wĩrutanĩria waguo kĩmathomo, agĩcokeria mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Cecilia Teka ngatho nĩ ũndũ wa kũrutithia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ĩno wĩra na njĩra ĩgwete nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo. No augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thukuru ũyũ kuona ũrata wake na rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ wanyitire mĩri kuma kũrĩ mũrata ũmwe wake, na nĩkĩo augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũteithia thukuru ũyũ. Some 12 years ago, my friend Leonard Saika and his father, they came with a delegation of Masai from Narok County, and they elevated me to be a Masai, an honorable Masai elder. So, and I'm still very proud that I achieved that, because not many people do. Mũmbunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei nĩ acoketie ngatho kũrĩ Frank na oho kũrutĩra mũkana arĩa marũgamagĩrĩra igeranio. Invigilation does not mean terrorizing students and teachers. This thing happened last year, and we are not going to allow you to terrorize our candidates, to terrorize our teachers. I request that we give our students a humble time to sit for the exams. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thengio Wanyũike wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku Wanyũike nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo. Twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathiĩ haraya. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. I'm losing any weight. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuira mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ile ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rioko. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na Kidioko. Tuhure thimu namba 0704 000 311. Kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema tres sawa. Libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumiari egero korwa kimwiriria ni kyo andu mathia kihiko-ini makahikania ikarite wega ni hano ta andu aria angi no we niwe mwega o uria hana ndi waku. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nitwacokereria tumurike kuria iharo-ini kuria timu iria iragunikire na uteithio ni Rooney Strikers New Soccer, Rail Ayemba Green Commandos, BGF Senators Dream Fillers o hamwe na Galaxy FC kuma iria iratugwo na uhotani uyu. Muthaki wa Harambee Stars Austin Odhiambo uria wanoreire kiheo giake mwena uyu wa Babadogo ni arekinyitie mihango-ini ino agithie na mbere na kwirutira bata kiharo kia Babadogo guthie na mbere kuhuthirwo ni athaki itura-ini cia niguo kwinora iheo ciao. So many of them are talented. Alafu kiangalia tukaa sisi pia tumetoka hapa. So ni muhimu sana kiwanja kai kibaki. As I said, ina reduce vitu mob sana. Cause ni mtaa, ina reduce crime, cause crime pia inakam na idleness. Juu hii kitu hatuta change na mtu mmoja, tunataka wawe wengi pia wafanye kitu Raymond Omolo anatenda. Wawe wengine pia waende Dandora, wengine waende Kwangare, wengine pia waende hata Kakamega. Ifanyike Kenya nzima, ndio Kenya tutakaa na wachezaji kama Nigeria. Because even some of the parents, they don't even support the sports. But when the children come in this field and the leaders support them financially, this is encouraging to our community. Tokoro tugitirihira mohoro maitu maina rumiaraho ngaucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri wa kutucemania cie handa thaa 10 gikurehera matemo na oho ngakwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni.